Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega waku ni utuiganite we Ngai witu. Twaria kirathimo kuri ndungata yaku Bishop Lecho wa Ngai. Na twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gaturume. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie umwire karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ. Niki muragucia horo. Mwire karibu sana Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa covenant prayers na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na agatwĩhokera. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na tũkĩrĩkĩrĩria kana tũkĩharũrũka thĩinĩ wa thikũ 40 tũtigũthũkia karĩko gaitũ na Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndigũthũkia kĩrĩko gĩakwa na Ngai. Mwĩre na hinya. Mwĩre na hinya. Bwana asifiwe sana. Mothamaki ma thĩ, ũthamaki wa Amerika na ũthamaki wa UK nĩ ũhandĩte igongona nditũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ciohoi wa mĩhianano, na tũtirĩ thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ thĩinĩ wa maroyo family ithuĩ, tũtirĩ thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano ithuĩ, na ciana citũ itigwĩkĩrwo mĩkuha mwĩrĩ, tondũ nĩ tũrũgamĩtie ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ mwaigua? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 mũraini wa 18. Na ngĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũhinyĩrĩrio, ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũhatĩrĩrio, ihinda nĩ ikinyu ahoi Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda tumenye igongona iria iratungata Ngai ũrĩa we, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie athamaki a thĩ, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. No we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũguo twĩ thĩinĩ wa covenant prayers tũroiga tũtigũtungata Ngai nyeni. Nĩ aigana megwĩtĩkania nani ũguo? Nawe ũthiĩ wethe magotoni marĩa momũ wĩkĩre na gũkũ nyunjurĩ, tondũ ibũko nĩ ũgũtũngana nacio. Bwana asifiwe sana. Weterere gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, weterere kũingatwo kanitha, weterere kũingatwo gĩikaro-inĩ gĩaku, tondũ nĩ warega kũinamĩrĩra mũthamaki wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki wa thĩ tũtikũmũinamĩrĩra, na nĩwe Saitani, na andũ arĩa maretongia na ũthamaki wa nduma metongie naguo. Ithuĩ hinya witũ umĩte kũrĩ Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra maroyo family marĩa matongoragia thĩ, tũkũrũmĩrĩra royal family ya matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Family ĩtacenjagia, family ĩtarĩ mũthutũkanio wa iruka, na family ĩtarĩ guoya. Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩra nĩ waigua we? Nĩ ũraigua tũngĩthiĩ bata mũnyinyi kana mũnene, tondũ gũkũ nĩ gũkwarangio.
Nigetha wi hari. Bwana asifiwe sana. Nigetha wiki atia. Nigetha wiki atia. Ndugatindio ugietherera maritwa nimo moi wega. Nigethire wa nding'uri na waithira. Na mutumia etagwo Wangari. Na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai. Na ni njui ngakua rimwe. Ngaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Na ndiramwitigira thamaki athi. Ona muoka kugura ciana Kenya. Tutire ngwataniro na inyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutire ngwataniro. Ona tungatiri yothe mamurumirira. Ni tondu wa bahasha ndune. Nie ndire hau. Andu aya mihothi yanyu ni njiganite. Mwathani arogocwo. No muthi murute muno. Tahumburia na nie thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene wa keri 12. Maundu ma matuko ma tene na githungu ritagwo atia? 2 Chronicles ina githweri. We uri okugita ni bata ni andu makinyite. Ina Gikuyu. Ina Kijaruo. Ina Gikamba. Ngai. Bwana asifiwe sana. Twambe tuigue kiugo kia Ngai nigetha tucoke tuingire igongona-ini. Tero cio muriganitie kariko gakwa na Ngai ndingithukia. Mwire na hinya nie ndikuinamirira mihianano. Na ndikuhingithio rathi muhuro wa riũa. Uria urahingithio ni athamaki ni tondu wa kuria na kunyua. Uria urahingithio ni anene ni tondu wa kuria na kunyua. Na ndigwitigira ngumia mutwe ta githire wa waithira. Munjite ritwa ria kibande gatagati kamuhanaga atia? Bwana asifiwe sana. Ungigwa mundu uragwita ritwa ria kibande gatagati ona ndaguthuire. Ni akwende? Haleluya. Maandiko maroiga thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri 12 kwambiririe 1 atiriri. Na gugikinya atiri. Ugai ati hindi iria uthamaki uthikiririe muno ati hindi iria uthamaki wa Rehoboamu wehandire ukiruma wega ona akigia na hinyari agigitiga kurumirira watho wa Jehova. Nao Aisiraeli othe magikorwo me hamwe nake uhoro-ini ucio. Ugai wo Jeroboamu agietha kuingira wabici ethaga na Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Levarecho toti muitirie maguta ma bishofu akienda maguta ma bishofu ni Mwathani arogocwo. No riria thamaki we handa na riria gite kiagacira gio thamaki mundu uyu gwitwo Rehoboamu uthamaki wake wagacira na we handa wega akigia na hinya akigia na igweta agitiga kurumirira maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. Agitiga kurumirira watho wa Ngai. Wa mbere akiongerera atumia. Wa keri akihatiriria thini. Wa gatatu akigarura Aisiraeli othe na magituika akumuinamirira na kumwambararia ta Ngai. Ni muranjigua? Bwana asifiwe sana. Nyuraigwa to guturwo ni haha. Nyuraigwa to rahiukanda. Muthamaki uyu wetagwo Rehoboamu uthamaki wake riria wehandire ukiruma wega ona akigia hinyari agitiga kurumirira watho wa Jehova. Agitiga kurumirira uge wa Ngai.
akiambĩrĩria kuna maathani 10 ma Ngai, akiuna rĩathani rĩa ndũkanaiya, akĩambĩrĩria kũiya, akiuna rĩathani rĩa ndũkanatharania, akĩambĩrĩria gũtharania, akiuna rĩathani rĩa ndũkanacumĩkĩre, akĩambĩrĩria gũcumĩkĩra, akĩhatĩrĩria atumia a ndigwa, akĩhatĩrĩria athuri a ndigwa, ciana ikĩneanwo ũthamaki-inĩ wa nduma, ũthamaki wothe ũgĩkorwo wĩ moko-inĩ make tondũ nĩwe handa wega. Narĩo Isiraeli rĩothe rĩgĩtahwo na rĩkĩgarũrũka, rĩkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa mũthamaki Rehoboamu ainaga. Ngai arogũtigithũkania na ũthamaki unĩte watho wa Ngai. Ngai arotigithũkania kĩgongona gĩkĩ na Aisiraeli arĩa mamũrĩtwo na magaitĩrĩrio maguta, no nĩ marũmĩrĩire ũthamaki wa Rehoboamu nĩ tondũ nĩ ũgacĩrĩte. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma magavana, ndũrĩ moko-inĩ ma maseneta, ona ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Ndawathĩrĩria gũkorwo wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo arocigarũra. Mũthenya barigici arocigarũrania. Ndama iria ciothe cikarĩirwo metha-inĩ na makambia gũtindĩka ĩmwe kwa ĩmwe, Ngai arotũma ciambĩrĩrie gũcoka na thutha, nĩ tondũ ũthamaki wa Rehoboamu ona agacĩra aikarĩre gĩtĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Ona Alawii magarũrwo na magarũrũke, ona ahunjia arĩa meigweta magarũrwo na magarũrũke, Ngai ũrĩa twendete ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Tũragĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ona makanitha mothe mangĩũgũka marore UK moige marinamagĩrĩra Royal Family, ithuĩ tũtikũmĩinamĩrĩra. Ona makanitha mothe mangĩgarũrũka mathiĩ kwa Biden moige nĩwe tũgũtua Ngai witũ, tũrĩa Danieli erirwo ndario nĩwe Ngai, ithuĩ tũtigũkũinamĩrĩra ona wakorwo wĩ bũrũri ũrĩa mũgacĩru. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikũmũinamĩrĩra. Haleluya. Tondũ nĩ kĩrĩko gĩakwa na Nga, nawe Ngai wa igũrũ ndũkanae kũndiganĩria. Na athuri aya na atumia ndũkanamagererie ruo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona gĩaku gĩkĩgerera thĩna-inĩ. Ndũkamagererie thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra thamaki a thĩ, nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Mũthamaki Rehoboamu, ũthamaki wake wagacĩra, ona Isiraeli yothe makĩambĩrĩria kũinamĩrĩra mĩhianano, makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Wewe Mũtheophilus, arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa ahũthũ na andũ arĩa marĩ hinya, mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai, mũtikae gũcenjia Ngai wanyu. Haleluya. Ona ingiuma haha nja njoywo ta ciamĩra, we ndũgacenjie. Nĩ niĩ ngũnyitwo tiwe, nĩ niĩ ngũhingĩrwo tiwe, no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩnyitĩka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrwo. No thamaki wagacĩra wa Rehoboamu, tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ. Na arĩa mataũraga na gĩthweri magatũma mũgerie gũtaũra narua, tondũ rete gũthoma raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũranyitanĩra. Nĩtũranyitanĩra. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa ahũthũ na andũ arĩa marĩ hinya, mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai, mũtikae gũcenjia Ngai wanyu. Haleluya. Ona ingiuma haha nja njoywo ta ciamĩra,
we ndugacenjie nĩ niĩ ngũnyitwo tiwe nĩ niĩ ngũhingĩrwo tiwe no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩnyitĩka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrwo no thamaki wa gacĩra wa Rehoboamu tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ. Na arĩa mataũraga na gĩthweri magatũma mũgerie gũtaũra narua tondũ rete gũthoma raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũranyitanĩra tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Haleluya. Arakwĩra atĩa? Nĩ aranyita. Ithe ndimwĩra mũkagucia Eliũ. Haleluya. Gĩcunjĩ kĩo kĩna Wegina tu tũtarenda bata nĩ ũrĩkie. Aingĩ moragia ũhoro gĩcunjĩ kĩo kĩna gĩtarĩrio ũkani tondũ yakĩra njĩra nĩ kwemba angĩ moragia ũhoro umaga naku kinyiai hau nĩ ũgũthiĩ kũrũ Google waingĩra Google-inĩ nĩ ũkũrũkora. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ twĩ hamwe. Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũguo hatirĩ mũndũ watigarĩ no mũhĩrĩga wa Lawi na nĩwe kĩgongona kĩa mũhĩrĩga wa Lawi na nĩ gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria wega ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Rehoboamu akorirwo athamakĩte Sisaka mũthamaki wa Misiri akĩambata akahũrane Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ena ngari cia ita 112 ona andũ 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho wa Jehova. Nao andũ arĩa matwaranire nake moimĩte Misiri, Arubi, ona Asuki, ona Akusi matiatarĩkaga. Ugai matiatarĩkaga. Nĩ ũrĩa mekĩte atĩa? Nĩ ũrĩa marĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩaka ĩno mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu akorirwo athamakĩte Sisaka mũthamaki wa Misiri akiuga nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Jerusalemu. Ang'ethera itũũra rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ rwana tarwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩta onene Nebukadineza andũ arĩa Ngai atene
Leura Israeli Emare meirege o makeo ya gaingeni Gayo no gwakira kara Kimatiganderia Are oiki maeta o Nebukadnezaru Maithori mari liro Edugata theru Emo matumire Gaya lirikane kigogona Gayo no gwakira kara Kimatiganderia Are oiki maeta o Nebukadnezaru Jerusalem we are Eloi Yadi Jerigai Gayo no gua Daniel akirira muno Gayo no guakira kara Kimatianeria Are oiki maeta o Nebukadnezaru De maithori mari liro Nedu Gata theru Imo matumire Gai aririkane kiogona Gayo no gua Kira kala Kimatianeria Mare oiki maeta o Nebukadnezaru Daniel akirira muno Maithori maigima Aruo rwariru nene rwana taro agiku Gayo no gwakira kara Kimatianeria Are oiki maeta o Nebukadnezaru Bwana asifiwe sana. Sisaka akiuga abataku athiku nikiangethera nikigongona kianga mwathani erogocwo nikigongona kia Ngai ekatia nikigongona kia Ngai angethera nikigongona kia Ngai wa iguru athie kungethanira nakio oimete itura ria Misiri itura ria kombo itura ria hoi wa mihianano itura ria kuninwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo akiuga nie kwambata athia kahurane na Jerusalemu na ni tondu wa hinya uria ari naguo ni tondu wa utonga uria ari naguo ni tondu wa ngari iria ari nacio na ni tondu wa igweta riria ari nario andu othe makiona Sisaka ni egwika atia. Mwathani erogocwo Sisaka ni egwika atia. Hinya uria uratorania bara ti wa makari maya manene ti wa migunda minene ti wa mbeca nyingi mwabatara gutorania bara ni itura ria maru hatiri undu ungi. Mwathani erogocwo gutiri kindu kingi kiratoria bara muhuro wa riua tiga kiugo tiga uthingu no theru no horo tugie kariko hamwe na inyue na tugie kiriko hamwe twe kigongona-ini kia Ngai tuge Jehova tutikuma watho-ini waku tutikuma kiugo-ini giaku ona thino yothe yagaruruka ona mabururi mothe magaruruka ithuĩ tutikuma watho-ini waku tutikuma kiugo-ini giaku tutikuinamirira ngai ici cia mihianano tutikuhoya ngai ici ng'eni. Mwathani erogocwo tutigwitikania na aria marahingio rathi wa Jesu guka kugira kanitha tutire ngwataniro nao ni turatwarana andu a Ngai tuigua mundu uyu ari na ngari cia ita 110 ona 60 aria mathiaga mahaicete ki ni undu andu akuo ni magararite watho
Bwana asifiwe sana. Ni magalarite watho wake. Nao andu aria matwaranire nake moimite Misiri, Arubi, ona Asuki na Akusi matiatarikaga. Mwathani arogocwo. Tathikiririe uigue tohe haria ndenda tukinye. Nake agigitunyana matura mairigitwo maria mari ma Juda, agicoka agikinya Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Andu aria me matura-ini maria mairige thiini wa bururi-ini wa Kenya ni mukubatara kuhoya muno. Andu aria mataitodi mao me bengi moete maroni ma migunda na ma nyumba ni mukubatara kuhoya muno, tondu interest ingiongerereka ri ni ukuhota kuriha. Keitori ni ukuhota kuriha, ni ukuhota kuriha. O niguo muthamaki uyu wagerire njira ino ya kugeria kuhatiriria andu a Ngai, agitonya matura maria mairige, na ndimwiraga mukoiga ndiraria na thimo, agitonya matura maria mairige akiamba agitunyana, tondu thamaki ni ugaciri, akiamba agika atia, na matura macio mairige andu macoketio na thutha magacoka matura maria mairigurire. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na wathani na matikoragwo na sei. Mundu wa kuigua ki atia, mundu wa kunyita ki atia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Matura maya maria mairigitwo ma Juda, muthamaki uyu akimatunyana. Migunda iria minoru ni gutunyanwo, matura maria magereru ni megutunyanwo, ithaka iria thaka na iria noru ni igutunyanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai. Athiririe ugi waku Aria maciarĩtwo na uhoro wama, matimakaga na matirĩ guoya, yathingu matinaina meragwo nĩ kĩhoto, umĩrĩria inde yaku. Bwana asifiwe sana. Amen. Na agitunyana matura maria mairigitwo maria mari Juda, agicoka agikinya Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa tori uturaga muoyo, andu aya mundu neanite title deed yake ifengi, logbook yake ifengi, ndukareke andu amaremwo ni kuriha mathiri maya, tondu target ni increment yongerereke muno, interest yongerereke muno, muremwo ni kuriha manyumba manyu menderia andu aria mari igweta. Na mundu wa kuigua ki atia, na nijui angi no kungethia nyumba kwendio no yage gukira handu umuthi, no rucio ni ukandirikana. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatano, na riri tathikiriria, Semaia uria munabii agithie Jeroboamu ona hari anene a Juda aria monganite Jerusalem ni undu wa Sisaka, akimera atiri, Jehova oigite u atiriri, nimutiganite na nie, na tondu ucio nie ona nie ni ndimutigite muhurwo ni Sisaka. Mwathani arogocwo. O ikarite thiri, tambararia moko maku na iguru. Ngai ni twagia kiriko nawe, tutigugutiga, ndukareke tuhurwo ni Sisaka. Uyu wambatite akang'athanire na kigongona giaku, ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ Sisaka, Ngai tũbangũrĩre, Ngai twehererie. Sisaka ũyũ ũragia thĩni, ũyũ ũragia matũra marĩa mairige, Ngai twehererie.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtigana nawe Ngai, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha tũtoranĩrie mbara ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtũĩ nĩtwĩhĩtie, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩtũthũkĩtie karĩko gaitũ nawe, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma andũ aganu, no nĩtwahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũthũkia karĩko gaitũ nawe, tũtigũthũkia ngwatanĩro itũ nawe, tũgũikara ũthingu-inĩ waku, tũgũikara ũtheru-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ti-itherũ nĩtũumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩtũtiganĩte nawe Ngai, na nĩkĩo tũtigĩte nĩgetha tũhũrwo nĩ Sisaka. Nĩtwahera Ngai, nĩtwahera Ngai, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũhonokie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen. Rĩu nĩ ihoya ĩro ũcio mũriganĩtie. Ngai nĩ aigua ihoya rĩu, Ngai nĩ atũthikĩrĩria, atĩ tondũ nĩtũtigĩte Ngai, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Sisaka. Aisiraeli matiga Ngai, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na tha, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ, haleluya, ũtaramakio nĩ ũthĩnjĩri, ũramisi ũcio ũthĩnjĩri ũrĩa kwenda. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, kaĩ nĩ ndĩraigua ĩ, no mũthĩ ona nĩ kĩhũthahũthũ, nĩ ndĩranyita, ndĩrongerera 1+1, anja ndigũkwĩra, onawe wĩyethere anja. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiũkire covenant prayers? Haleluya. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Inyuĩ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũka. Nĩtũratwarana andũ a Ngai, hena bata wa gũkĩinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka, na ndũgũgũtunya kĩndũ gĩaku gĩa karĩko na Ngai, ũgũikara ũthingu-inĩ. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, wona waikara harĩa harĩ ũhonokio, harĩa thakame ĩitĩkĩte, mĩrimũ ĩyo ndĩgagũtange, gĩa karĩko na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgĩa karĩko na thamaki Mwathani arogocwo. Angĩkorwo thingu nĩ ũthamaki mũnene wa kwĩhokeka, tiga kũnyarirĩka meciria nĩ ciana, o harĩa gĩtina-inĩ, harĩa harĩ ũhonokio, no kũgĩa kĩrĩko naho. Uge ũthamaki ũyũ wa kwĩhokeka, ũyũ ũtegũikia ciana njohi-inĩ, ũyũ ũtegũikia athuri ũmaraya-inĩ, ũyũ ũtegũikia aciari mĩrimũ-inĩ, ũthamaki-inĩ ũyũ wa kwĩhokeka nĩguo ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndagĩa karĩko na Ngai, haha ndiku. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, athuri na atumia na anake na airĩtu, na ndĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu, Ngai ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ, haha harĩ ũhonokio, Ngai honokeria rũrĩrĩ rwakwa. Rũtikae kũhingwo maitho nĩ itonga, rũtikae kũhingwo maitho nĩ ũtonga, na nĩtũragĩa karĩko nawe, na tũtikuma karĩko-inĩ gaku nawe, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano,
gutire hende tukuhoya Ngai nyeni tondu ni twamenya uthamaki uria tubatie ni kwihoka ni wothi alafu mundu wina giko ugai mundu wina giko kiogo kioraguri kiohoi wa mihianano ohaha muti-ini uyu he mai ma gwetha alafu wethamba na mai maria maroimire mbaru-ini ciake uhutie nginya thakame uinuke nayo amen tondu thakame no njiguki mutharabai-ini thakame no njiguki ni turatwara na andu a Ngai uguo tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni nawe muthamaki Sisaka ndugutunyita migwate nitwarega kunyitwo migwate nitwarega kuhorithanio mitwe nitwarega kuhetererio na uthamaki wa dictatorship thiini wa bururi wa Kenya nitwarega na asifiwe mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha twira-ini ya kaigana na ndera tuthome riu turugamite Bwana asifiwe sana mutikuhurwo ni Sisaka Ngai ndugatutige tuhurwo ni Sisaka no atuhure na mathina maingi ma ruthuro rwihithite Bwana asifiwe sana ni murajigua andu aria murinja ni murajigua andu aria muri kanitha thiini andu aria mari Theophilus TV ni murajigua hihi aria muri mwena-ini wa online ni murathikiriria na ni murajigua ugai ithenya-ini riao ugai ni twametikiria twetikia ni maraigua na ni marathikiriria na tuiga atiriri gitina-ini kia muti uyu he mai make no thingu ni uthamaki wake ni uthamaki wake na murehoka uthamaki wa thi wake uthingu ni uthamaki na hau hena mai ma gwetha mwathani arogocwo na ni tondu wa uira uria urutaga ukoiga Jesu ni mwathani mai macio ni mo withambite namo na nikio rona ukengete uguo tari mundu ndangiciria wina miaka iyo winayo no ni tondu wa gwithamba na mai mariku haleluya turithiaga tukahatiririo mwena uyu ni Sisaka Ngai akaingira thiini wa migunda-ini yanyu mawaru magatunguha mukaria meri rugendo rugathie kana rukahutha no karura haha ta wihakite maguta tondu Ngai uria twendete ni Ngai Ngai uria twendete ni Ngai na ni Ngai utacenjagia ugai ameni urihatagiririo mwena uyu ukiendia matauro ndurabatara kwendia igana rimwe uriendagia tauro ino haleluya ukiinuka ukainuka na gakuota na kamutu ga kilo emwe mwaria mukahona na mugathakara ona mwahumba nguo cia kibao cirihanaga ta ciumite taki tondu Ngai witu ni Ngai na ndaratutira mauthi Ngai ndaratutira mauthi ugai ameni uguo Sisaka ona wanyarara kigongona kia Ngai ona wambiriria kunyarira makanitha aya ti anyarire ni Ngai wao aya ti anyarire ni Ngai wao ugai ameni ugai Ngai witu ndatunyariirite na Ngai witu ndatuthuire ona waiga ni ukung'ethanira na Jerusalemu ona waiga ni ukung'ethanira na igongona cia Ngai thikiriria ngwire haha gitina-ini niho hena mai ma gwithamba na niho thakame ĩraitekire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ũrĩtũnyariragira haha tukorera thingu-ini wa kwĩhokeka uthamaki wa kwĩhokeka uthamaki utari wa hongo uthamaki utari wa mahaki uthamaki utari wa kũragana uthamaki wa kwarahũra twetereirwo mathibitari ati nigetha mũrĩhe goro
Daimono ciĩtongie na mbeca cianyu mũkahona na mũgatũra wega nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu homona nĩ gũthira tondũ ũrĩa thibitarĩ igĩte ona malaria nĩ megwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Ona kansa nĩ igwĩka atĩa. Ona marĩgwĩtaga magakwĩra na werĩ githĩ tũtierĩtwo warĩ na kansa yarĩ na nyũkwa niĩ ndiarĩ werĩ githĩ gũtirĩ hĩndĩ wokĩte na tũgakũhe kandi ya arthritis tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona tũgũthiĩ tũkũhota gũthiĩ ona kũrũgĩra Jehova ona kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena rekodi cianyu na mabangĩte raini mĩrimũ ĩrĩa mũkũrwara na ĩrĩa mũrwarĩte nĩgetha make mathibitarĩ manene, no tondũ nĩ mwataũkwo na mwagĩa kĩrĩko na Ngai na mwataũkwo maĩ marĩa maitĩkire mũtharaba-inĩ wĩra wamo nĩ ũrĩkũ, na watua matua woiga haha harĩ maĩ ma gwĩthamba nĩmo gwĩthamba namo amũkĩra hinya mwerũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre maĩ maya matirabatara detergent, matirabatara mathabuni, kana marabatara. Haleluya. Matirabatara. Ũguo wethamba na maĩ maya ona ũtarĩ na gathabuni nginya thigino ndũngĩnunga. Ugai ameni. Mũndũ wa gũtaũkwo eke atĩa? Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe? Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ na ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo anene a Isiraeli ona mũthamaki magĩkĩnyihia. Ugai atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe mũthingu. Anĩrĩra uge Jehova nĩwe mũthingu. Athamaki a bũrũri wa Kenya na anene a bũrũri wa Kenya, atongoria a bũrũri wa Kenya, ihinda nĩrĩgũkinya muge Jehova nĩwe Ngai, muge Jehova nĩwe Ngai. Mũtige mbara ciũrimũ, mũtige wana, muge Jehova nĩwe Ngai. Na mũgĩkinya hau-rĩ tũtigũkorwo tũmwĩrĩte. Mbara rĩu ĩtuĩkĩte ya ciana na athuri social media-inĩ tondũ Kenya gũtirĩ mbici we korwo kwĩ mbici. Ugai ameni. Irumi itingĩroneka social media-inĩ no tondũ andũ matirĩ mbici-rĩ empty debe make the most. No niĩ tondũ ndĩ mbici gũthaithanĩrĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ kuohora ciana ici othe nĩmekuga Jehova nĩwe Ngai. Nĩmekuga Jehova nĩwe. Haleluya. Tigai mbara, tuoniei wendo. Tigai gũikanĩria ciugo ndũrũ. Tuoniei ũrĩa tũngĩturia maru tũthaithe Ngai. Tuoniei ũrĩa tũngĩteithia thĩni mahote kwĩrũgamia. Mbara cia tũnua nĩ cia tũnogia no o tũnua tũu o nĩmĩ-inĩ icio no ikumbũra Ngai na ciuge Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwara na andũ a Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩmenyihĩtie-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia akĩrwo atĩrĩ nĩmenyihĩtie ndimanina. Ugai ndimanina. Mũnabii wa Ngai akĩreherwo riboti
Maruini agithaithanĩrĩra Isiraeli akĩrwo na arĩa ũronaga ta marĩ agorokire nĩ mahonete hakiri, arĩa ũronaga ta marĩ arwaru ngoro-rĩ magakuania maũndũ-rĩ ngoro ciao nĩ theru, ona to ũguo tu arĩa ũronaga ta arĩa megithi moĩ kũina-rĩ makinya ndaci-inĩ-rĩ rĩu maraina kanitha-inĩ Jesu nĩ tũgũ. Hallelujah. Amen. Oguo Ngai nĩ ekũgarũra nyĩmbo cia andũ aya. Amen. Ngai nĩ ekũgarũra mĩario ya andũ aya. Amen. Bũrũri ũyũ wa Kenya twauiga moko-inĩ maku Ngai. Twanengera na atongoria moko-inĩ maku Mwathani. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũnene wao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ithomo ciao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũtonga wao. Reke nĩmĩ ciao ciuge Jesu nĩ tũkwendete. Jesu nĩ tũgũkũgoca. Hallelujah. Ngai akĩra mũnabii wake andũ aya ndimanina, mahinda manini mathira nĩ ngũmahonokia, nĩ ngũmathara moime gĩkuũ-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime ruo-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime mĩhianano-inĩ. Ngai tũhonokerie bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũragĩa kĩrĩko na Ngai ũmũthĩ. Hallelujah. Turagĩa karĩko na Mwathani ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkuonekana kaunti-inĩ ciothe, nĩ ũkuonekana matũũra-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Na Ngai atigithũkania nene na andũ arĩa nyinyi ũhoro-inĩ wa irumi. Andũ othe nĩ maheane gĩtĩ, andũ othe nĩ maiguane, tondũ rũrĩmĩ rũu wĩna ruo ti rwa kũrumana, nĩ rwa kũrathimana na kũgoca Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wona gĩthirĩ nĩ ambarara tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Warĩ mũhe ihinda rĩa ng'ombe na mbũri. Hallelujah. Warĩ mũhe ihinda rĩa mĩgũnda na gwaka mapuroti. Wona ngĩambatia yakwa ta ya mĩcakwe tigathe. Bwana asifiwe sana. Tigathe. Hallelujah. Tero cimũrĩani tiga ũiru. Nĩ warĩ hĩndĩ warĩ kuo na nĩ warĩ hĩndĩ woiga, nĩ harĩ hĩndĩ wara ũgĩka atĩa. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ meranaga atĩrĩ tene maniĩ ndarĩ mbeca, mahĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeca ndarĩ mũgate nuthu na soda. Ũguo mbeca ciaku ciathirĩire kũrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Andũ a Ngai mũtigateanga mahinda ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5. Ndũgateange ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na arĩa marahota gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka, arĩa marahota gũteithia thĩni mathiĩ na mbere na gũteithia. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai na rĩrĩ nĩ mũkũinũka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie-rĩ, ugai nĩguo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia, ugai atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩa? No nginya mũgĩe na mwario wa anabii. Anabii matiruganagia, ona matiuga Jesu nĩ mũrĩithi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra ũ? Akĩrwo atĩrĩ, nĩ menyihĩtie. Ugai ameni. Ndimanina, no nĩ ngwĩtĩkĩra kũmahonokia. Matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu na ũndũ wa guoko gwa Sisaka. Ugai ameni. Hallelujah. Ũguo Sisaka ekumagarĩte agakanja kĩgongona kĩa Jerusalemu. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ekwerekeria marakara make kũrĩa Kalidei, kũrĩa Humenayo, kũrĩa hoi mĩhianano.
no kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohore. Ngai ndekwerekeria marakara make kĩgongona-inĩ. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai nĩ arega. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ ebange. Ũreciria nĩ thoni ihana atĩa? Nginya ngari ciĩba na ciĩkĩrĩtwo magũrũ matungu kũndũ itangĩkwama. No Jehova nĩoiga no, nĩ ndarega. Ndiĩtĩkĩria marakara makwa matonye Jerusalemu. Nĩ itũũra itheru. Ngai ndũgetĩkĩrie marakara maku matonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mathogota ma thamaki, mathogota manene ndũkareke manyarire kĩgongona gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai akĩĩra Sisaka, shida yako, mji wangu wa Yerusalemu nitailinda na itasimama na itaendelea. Nitailinda katika jina la Yesu Kristo. Ũcio nĩwe Ngai. Ũguo marakara maku mũthamaki na thamaki a thĩ na anene a thĩ matikinyĩrĩire Ngai. Kĩrĩa gĩkinyĩrĩire Ngai nĩ mathaithana ma andũ aya, nĩ gũthaithana gwa athuri, nĩ gũthaithana gwa atumia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ to nĩ twataũkwo nĩ twagĩa karĩko na Ngai. Tũtikuma ũthingu-inĩ, tũtikuma ũtheru-inĩ, na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ tuona mũthamaki wa kuma Misiri ũyũ gwĩtwo Sisaka akiuga nĩ ngũng'ethanĩra na Jerusalemu. Agĩkora Jerusalemu ti ya kũng'ethanĩrwo nayo. Ngai agĩtiga ng'ethetie na ngari ciake cia ita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gaka kamũndũ ona gatangĩihũria nyama mũkuha mũgũtigwo mũng'ethetie na Ngai ndekwaga gwĩka ũrĩa arenda gwĩka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gaka gakanitha. Bwana asifiwe sana. Ona gathugundĩrwo ũru na Sisaka bange ngari ciake raini igũtigwo ing'ethetie na matereba marutĩte mũtwe nja metereirwo makũre. Handũ ha merwo makũre merwo hondokai. Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Bwana asifiwe. Te Jerusalemu nĩ yeka atĩa? Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Haleluya. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Na makari nĩ mane. Ngai ndararũa na ngari. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie nĩ itũũra rĩa maru rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ itũũra rĩa mathaithana rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ Ngai ũgwĩkĩra rũirigo kĩgongona-inĩ gĩake na itarĩ harĩa nja, itarĩ kũrĩa bara rĩbangĩte ngari ciarĩo. No handũ ha gũka inyuĩ na inyuĩ mwarahũke nao mahũndũke mathiĩ makarĩe gĩtheri kĩa mboco na metie kabiribiri kanini matikae gũthũkĩrwo nĩ nda tondũ ona mbeca cia nyama matirĩ. Ugai ameni. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩroka moko-inĩ manyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga tondũ nĩ menyihia na nĩ manjigua nĩ ngũmahonokia. Andũ a Ngai makĩigua, mũnabii wa Ngai akĩigua, no Sisaka na matereba make matiamenyire ũrĩa kũra, matiataũkirwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire kĩgongona,
Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire Jerusalemu nĩ tondũ nĩ magĩire karĩko. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tũgoce Ngai ũrĩa we, ugai Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semaia mũnabii wa Ngai, haleluya, akĩmenya Jerusalemu nĩ eka atĩa, nĩ airigĩrwo. No mũthamaki arĩ raini-inĩ akĩhĩ, Jerusalemu nĩ ngũthiĩ, nĩ mekũnjĩtĩkia, nĩ mekũnyona, nĩ mekũngũrana, watajua. Haleluya, haleluya. Ithuĩ twaragia ũhoro wa ũtatũ mũthe, Ngai ithe na Ngai. Tũtiaragia ũtatũ wa thĩ, twaragia ũtatũ mũtheru, Ngai ithe na Ngai. Na harĩa tũrutĩte ũhoro ũyũ nĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, harĩa he maĩ ma gwĩtha na ũhonokio noho. Bwana asifiwe sana. Na tukiuma hau, haleluya, ona tũtethambĩte na thabuni, ona tũtethambĩte na detergent, ona tũtarĩ na macio magarũrĩra merĩ, tũkĩhĩtũka, andũ nĩ marĩũranagia andũ aya nĩ akwa thaka ũũ. Ona waga kuga ameni ũguo nĩguo kũ. Haleluya. Tondũ tokoraga kuga ameni nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũmahonokia matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matitwo Jerusalemu, marakara ma Ngai matigũtũkinyĩrĩra. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, nĩ roka kũnũ, mũtiũke mwĩthare. Tathikĩrĩria ũigua harĩa ndĩrenda mũnyite. He mũndũ wa Ngai wateithĩtie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya hau kabere, andũ arĩa maikarĩte thĩ thiĩ na mbere na gũikara thĩ, nĩ njũĩ mũrĩ anogu, alafu nĩ njũĩ nĩ mũmboekete. Haleluya. Ainĩte ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũ. Yadvania Theophilus. La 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 la. Katosokere ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai Tekai aterere andũ a Ngai, taraica ndakamũinũke tondũ nĩ mwambĩrĩria itherũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Haleluya. Nĩ kamũra-inĩ ga kĩ? No rĩrĩ nĩ megũtuĩka ndungata ciake nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki. Haleluya. Atĩ andũ aya nĩ mekũmenya ngũrani ya gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra athamaki. Na niĩ ndoiga gĩkĩ no gakĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri, no gakĩrĩ mũrũ wa Ithira wandĩkĩte gĩkĩ, no gakĩrĩ we, no gacũcũ wanyu arĩ ho gĩkĩandĩkwo. Ta thoma hau kamũra-inĩ ga kanana
unjire kana giaku kiroigata giakwa no njire na unjire utuite gutungatira ki tasokera irege muroiga wega tari inyo mwandikite tacokerai kinyai hau nimegutwika ndungata cia muthamaki ucio uthiete kunyita Israeli migwa thie na mbere ati nigetha nigetha mone haria ngurani nigetha mone haria ngurani nigetha mone haria utiganu nigetha makurane mao matige guikara ta nyamu cia githa umenye kana ni muthamaki kana ni muthamaki ugutungatira kana ni Ngai ihinda ni riaku umenye nu ugutungatira. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai akimarekereria magithie moko-ini ma muthamaki ucio no Ngai akiuga ni ngureka mamutungate na aria mekundungata mandungate nigetha mamenye kuria ngurani iri na matue matua kana ni thi megutungata kana ni nie megutungata. We watua gutungata ki? Haleluya. Tareke ngwire riu umuthi tukire kurikireria covenant prayers. Ngai ni egwikira ngurani na we ukire na we turutanetie nawe kiambiriria nginya haha ni egwikira ngurani gatagate-ini ga thi ino yothe oru uria wothe ugukora aria mainamagirira andu athi Ngai ni egwikira ngurani we ndui kuhutia. Ngai ni egwikira ngurani kuri andu aria othe mainamagirira andu aria mari igweta na aria mari hinya nawe uinamagirira Ngai wa iguru we utahuthagia we utairaga kigongona kia Ngai amukira ngurani kuma gete-ini gia uthamaki amukira ruirigo rwega kuma gete-ini gia thingu na gia utheru na ni gukugia ngurani mwaka-ini wa 2024 thiini wa ritwa ria Jesu. Ni gukugia ki? Ni gukugia ki? Bwana asifiwe sana. Ni gukugia ki? No gwikira ngurani no atuma andu aya mone nega. Haleluya. Ngai arwekira ngurani iguru ria muturire waku. Ngai ekire ngurani kigongona-ini giki na igongona iria ciothe iri muhuro wa riua tondu ithuĩ tutikoinamirira mihianano. Ngai wekire ngurani no reke kumenyekane Ngai uria tutungataga ni uriku. Ikira ngurani ni tondu witagwo Ngai na tutigwika undu tukenie ki? Tutigwika undu tukenie? Tacokera iraini ya kanana na rito ni mwamenyita wega muthome na hinya na mwananirire. Niraigua kiugo kiu gikiingira niraigua ta kiragutonya na kuri andu matari maratao kuri andu matari ki kuri andu mataranyi ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu Ngai tuteithie ndio ria hagithia ndirwariganire ku hindi ndaciui ngano uria mundu aragikura. Bwana asifiwe sana. Ngai arwekira ngurani iguru ria muciĩ waku.
hema-inĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wayo, kĩgongona kĩrĩa Ngai atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani. Na mwaka wa 2024 no mũgoko haha mwaka ũkiuga ũkomanĩre muge niĩ nĩ nyonete ngũrani, nĩ nyonete Ngai agĩkĩra ngũrani. Gĩkuo nĩ gĩkuongerereka mwaka wa 2024, mĩtino ya barabara nĩ ĩkuongerereka mwaka-inĩ wa 2024, ikuũ cia mĩrimũ nĩ ikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024. No ũguo tiguo Ngai, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa kanitha waku, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa andũ aya, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa athuri aya, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ĩkĩra ngũrani. Na andũ aya ũreke mamenye nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai njĩkĩrĩra ngũrani niĩ hamwe na nyũmba yakwa, mũkĩra mothamaki mathĩ, ndigũtũmĩkĩra athamaki a mabũrũri, we nĩwe ngũtungatĩra. Ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka, atĩ we nĩwe ngũtungatĩra, we nĩwe ngwambararia, we nĩwe ngũtũgĩria. Ndagĩa karĩko nawe, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ngũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Na ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka, niĩ hamwe na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai. Ona thĩ yothe ya kũrega, ona andũ a makanitha magarũrũka, niĩ ndikũgarũrũka, ngũtungata Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ng'aragu ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ gũthamakĩra andũ arĩa angĩ, Ngai arogũtigithũkania nayo, Ngai arokweherania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩgetha kũmenyeke Ngai ũrĩa tũratungata nĩ ũrĩkũ. Arĩa megũtungatĩra mothamaki mathĩ nĩ mamatungatĩre, arĩa megũtungatĩra ngai cia Baali nĩ macitungatĩre, no we tungatĩra Ngai. Nĩgũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, nĩgũgũtaũkĩka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Magongona mothe maharĩrĩirio na makarutwo mwaka-inĩ wa 2024 marutĩirwo bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ marĩa marĩ igweta. Ciana ici ikĩrekereirio ruo-inĩ na ikuũ-inĩ, nĩ ndamakanja Ngai. We waiguire ihoya rĩa Danieli, ũkĩgarũra mũbango ũrĩa warĩ kuo Babuloni, garũrania mũbango ũrĩa ũbangĩtwo bũrũri wa Kenya. Nĩ ndaũthũkangia Mwathani, nĩ ndaũharagania. Ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gũtungatĩra athamaki a mabũrũri, tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndatua matua ma kwaga kũrũmĩrĩra athamaki a mabũrũri, ngũrũmĩrĩra mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuĩte matua ma gũkenia andũ a thĩ, ma gũkenia athamaki a thĩ. We tua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare thĩ hanini. Kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũiywo, ũthamaki witũ ndũkũra. Mwathani arogocwo. Tatara mĩeri ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ, monthly prayers, ũikarĩte thĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a itũũra rĩaku mathikĩtwo, kũrĩ andũ aingĩ me mathibitarĩ, kũrĩ andũ aingĩ monjete, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ ndigũthika andũ akĩo, ndigũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ atumia mekũhunĩra Labour Ward, nĩ ndarega
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ aciari megũthika ciana ciao. Nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara. Nĩ ndaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono. Magongona mothe marutĩtwo ndamatigithũkania na andũ a kĩgongona gĩkĩ na andũ arĩa makwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, ndũkareke andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩre. Ndũkareke tũrĩre mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke tũgerere ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke athuri aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Ndũkareke atumia aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Aya tio marutĩte magongona mohoi wa mĩhianano. Magongona marĩa marutĩtwo mohoi wa mĩhianano twamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya matuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigũtungata thamaki ya mabũrũri, tũtikũigua ũrĩa maroiga, no tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you, Lord.